Good. Twacokereria Kamau. Niguo Karaja wa QST harajira ndimugethiri mutumia wake Maryline na ni amwendete. Hana Karaja wa Ndungu wa Knoxville ri. Ena kwa muci kwina mathiko na tugakimwira pole na gutika darajirite ndirerirwo thutha-ini mutheri. Pole sana mundu gwitwo Karaja wa Ndungu wa Knoxville. Na no makwirirwo ni manager wa Knoxville. Wa Knox ugwitwo Shiro ni ahurukire pole sana andu acio mena gukwirwo maita meri gukwirite andu eri muciko na magothi kwa muthi pole sana. Tuthi gatheti ndongoria gatheti twajina gatheti ya Daily Nation ira ri ndirakonire rugano rurari ho mucithania munene Mathakome akiuga atiriri hindi ya kwina ciro twarito igoti-ini nene ria Supreme kana igoti-ini kuri andu mathiaga Twitter akimagoka nyumba-ini cia mohoro na angi magakona kugwa mitai-ini makigeria kuonania ciro ria wi muhuthu kana ria wi muritu makihuthira ugi wake watho riu andu ya mundu gwitwo mucindania munene Mathakome araugire atiriri hindi yothe cira wi igoti-ini ri ndukanariririo riu gwatuika uguo muthi maigwete ati andu acio mawakiri mau mucindania munene Mathakome araguthukire watho-ini wa uria uterepaga cira wa ngucanio ya moimira ma giti kia president na no cira uyu utwaragwo kuri igoti-ini ria Supreme areka amendment kana gucenjia watho namba 18 uhoro wigie kwaria ndeto cira igoti-ini riu hindi ria araugire uguo ri arerwo atiriri ni kiama kia mawakiri bururi-ini ri itua riu riake na meciria mau ena muri ni drastic unjustifiable and ambiguous. Drastic ne kuga ni kindu giekwo o rimwe gatari na mehaririria ambiguous ne kuga gitiranyitikana gitiramenya uria gitarie unjustifiable atire na kihoto kiho gia kiwatho na acenjie meciria mau enamo kwaga uguo ri kiama giki kia mawakiri matongoragio ni Eric Theuri niwe president na makona hinya muingi andu aya ni meguthie igoti-ini guthitanga jaji munene eherie watho ucio uria maraugire ni mugaru na freedom of expression. Ariga atiriri akenya ni mekorwo maimetwo kiria gitagwatia kihoto kiao gia kwiyaria yes na gia kuruta maoni mao no atiriri maoni ma mundu ri maoni maku Njoroge na makwa Kamau ri na maku mwiroreri ri he no ma tume jaji atue itua agarura itua riria guthia gutua ni tondu wa maoni maitu no niguo ti maoni ma everyone ma mawakiri mawakiri umenye majaji mothe na makiri ma no mo bado marithie hari igoti-ini kuruta wira kwi hindi jaji munene arakarire muno ni wakiri ugwitwo Nelson Havi no urona hau ni ararire tuteru twa haha tatwa Lincoln Ijogu wa Radio Citizen uria hari wakiri Ahmed Nasir Abdullahi na wakiri wetagwo Esther Angawa ni page 8 ni homari na ugwitwo na wakiri ugwitwo Esther Angawa aria mageretie kuingirira cira wa BBI na njira ya kuheana maoni mao kwa social media. Riu kiuria kiria ndireyuri hakwa ni Kamau ni riri taru jaji angikone gutuite itua riake gwikona ri gucoka ni kwandikwo ni mawakiri kwa social media maoni maria mama wakiri no matume jaji agarura itua riria guthia kuheana aco nacio tigothe na ndreciria atiri na nini kwirora nderora riu hindi wa gwetagwo ndagari gwiciria na ihenya ri ndona atiriri thina titua riria jaji agutua riria muingi ukuona to muingi utuaga atiriri jaji ni matua na mawakiri maya ri makoretwo magitwira o riu muingi tiga gatagati ni kanja kuria atiriri andu na mathomeire watho omwe ri kari riu maginya makaje kuona jaji tarahenani no hindi ria ciro rathie na mbere ri itutiwiroragera na ni twigua argument cia mena yothe tondu cira tutigiragio kuwirorera ukigua mwena uyu ri oroiga na kwende haritwaga ukarigoru jaji hagatu atia wathikiriria uyu na point wathikiriria na kio na point no ru turakirwo haha ni mundu gwitwo Eric Theuri atiriri public or social media comments should never influence a judge in coming up with a verdict. But you see mawakiri maya mamweri ni makonginya na
access ya information ya igotini no anyita yes taru riri registrar ya umenya jaji taru jaji wa high court guthi na iguru ri akona andu akumu researchira na kindu kina na no na andu acio mara researchire uyu wakiri no orie mundu uri no harero haha jaji atiriri no na jaji jaji agiro koro are blind to comments made on social media. That is how it should be. Dagiro ko onashi thoma ri yani agiro ta akoya gitumumu darona niki muroiga agathikiriria kurera athikiriria argument cia igoti ni peke yake nikio harua nao mena right ya kugatiriri mukenya ni agire kuruta mawoni wakini agire kuruta mawoni akaigatiriri kama wa twarite shira wa ndo watwara shira igoti ni ndutuikaga wa kutuikaga wa muingi maire kama ungitwara shira igoti ni utuikaga wa muingi ta ikoro iga uthikiririo in camera ikondo athikiririo in camera anyone can comment on a case no dika hanete reda ko demerit kana ko merit shira in camera ni kuga atia in camera ni ko ci mundu ungi ungitikirio guthi kuona ni wega ni wega shiro ameharate amenya ndaka uci ati mundu ingiragio camera haya tuthie page 4 page 4 ciama ici nini cire thiini wa Kenya Kwanza kana maranyita mbaru kiama kia UDA marerirwo atiriri ndogo itu na inywe ngwataniro itu na inywe no gite gia president tu yes ite ici inge nitushindane kila mtu na hali za koninane twende kwa ground gite gia president nikio tuiguanaire no kia governor kia women rep gia senator ndodethia yange hena MC na MP icio inge toguthiana na inywe tutakanyangana kwa ground ukate tushindane ni thutha wa inegene ria negenirwo ni mutongoria wa kiama gia TSP Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ akiuga ati Rigathi wa Gachagua na kiama kia UDA maroka makiuga ga guthurwo 6 piece thuti riu ni undu cio makahura ciama ici inge ira support Ruto marerirwo ithue na inywe no gitigia president ici inge apana koguo mundu gwitwa wa Karema we kuria kangema nguciana wa TSP wa Karema ni wa TSP Mwangi wa Kirika we kuria Nyandarua we wa TSP ona Ndego wa Home ni wa CCK mukanyagane na badilisha mwenda deputy president yoke kuure ni nyuko mwita kiama kianyu tondu mwe affiliate kiama giake tondu riu uronaga ANC na Ford Kenya ri simunjite ogeni kuria no menye oka ri ego campaign ra andu ake tinywe ni harito ni hanyitana kidogo ko nikuo kunyitana riu ndumwe muge na maundu ma uteti ogwetwo Professor Ngugi na dika ni uyu witu aroiga atiriri the best way to approach the issue is to come up with both pre and post election partnership pacts mwabe muiguane bere mutare murathondeka ngwataniro tondu andu othe magithige thurano Njorogere mathia gucinda na gucoka kuthondeka thirikari nona muko muiguithanitie tondu twacinda ri arafu gugacoka guthia atia niguo nona tora aya marero ni gwatuka kina aria ni tuga uguo mutaiguithanirie uguo ri tucoke mona witu tucinde ri ni undu goka gutwira tukuhe niguo ni hata kena uiguano correct riu ciama icio nini cirakirwo inyue uiguano witu na inyue no gite gia president kou kungi tukanyangane tuthonge mbere haya ni kaundu nguonete no ta tucoke page riri page 3 how iguru pio he na wathora itukirio kuria thirikari ya county ya Laikipia kuria kwa Nderitu Muriithi uhoro wigie radicalization kama radicalization ri ni andu kuthomithio na kuheo kirira kiruru na kirira kiruru radicalization komio ngoro mukomio ngoro ni uhoro cio ni ureganitwo naguo ni kurasainirwo watho uyu ni thina Laikipia eni ithike uyu gutura haro na anake ingi makoragwo mari ikundi njikirira mikana ni thirikari ingi uhoro cio ni na extremism itagwo ri radicalization and violent extremism uyu ti watho wagire uko uyu wagi bururi handu wa county nigo ndarigo ni ndayoria Laikipia County Community Engagement and Resilient Bill
mena hinya ũrĩkũ wa kũrutithia kuthingatithia watho ũcio. That's a very good question. No nĩ ndawona ndeciria ũhoro waguo. Weka wega nĩ ndarigwo watho ũyũ rĩ no nyende ku understand wega tondu matho tamani mahutagia na keitu muno. Nĩguo gũthiĩ kũheo irĩra waciĩta irĩra ndũrũ na njũru itarĩ njega. Rũgama page 10 Njoroge. Itikadi kali citagwo itikadi kali atĩ anga ũngĩthianga gũtuke wĩkũ no wethire toro kwa ndũngĩkoma kũna atĩ anga ndũngĩkoma ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu ũngĩthiĩ China gũtuke rĩ ũgũkoma kũ tũrutaga mũcaina mũthuri mũcaina wĩra witũ tũrutaga nawe rĩ ũngĩtũmwo tarũ ithe mathakarwa ndarĩ Nyandarua mũthenya Nyandarua ũngĩthiĩ Nyandarua ũrĩkie thinacara kana thaa igĩrĩ rĩ ũgĩtũma story ya thaa ithatũ rĩ kana ũthiĩ kwĩruta ararĩ gĩcũa-inĩ rĩ kana Vihiga kũu ndona andũ aitũ mekuo rĩ ũgũcoka wĩke atĩa gũtuke rĩ ngong'wang'wa nyinũke mũciĩ Kiambu kana Nyandarua reke tuge atĩrĩrĩ ngome kũrĩa gwatukĩra kĩrĩra na maũndũ maingĩ ma kĩrĩra rĩ kĩgĩ gũtwara na maũndũ tene Gĩkũyũ kĩaikaragia gĩgika hutanagia na ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩu ũmũthĩ ũngĩcoka wanjie kuga atĩa ũmũthĩ ndũga twahikanirie na tũkĩhikana kũu tũthiĩ page 10 iyo wanjĩra na nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ũkĩa kwĩna ũkĩa mũingĩ mũno na mũno mũtikanaigwe mũndũ ikara Nairobi mũcirie ũtongoria naguo nĩ mũingĩ nĩ kũritũ Nairobi ĩno nĩ ĩritũhaga ĩragwo nĩ mũgũnda wake wa mahiga hena andũ marekire mathabu marakora angĩkorwo ikaraga Nairobi na ũhũthĩraga thĩ wa 46,000 mweri we wĩrũ income ndũgĩtarwo wĩ andũ arĩa mena indo andũ arĩa mena indo Nairobi nĩ arĩa mahũthĩra kuma 184 mweri 184 kwa mweri angĩkorwo nĩ ũhũthĩraga icio ũhoro wa mbia cigana per day 3,000 per day yani rĩu nĩ average tondũ ici he mũndũ cirĩaga weekend ĩmwe koguo rĩ mũndũ no nginya akorwo ena combined income makorwo rĩngĩ marĩ erĩ kana ewika erakinya kĩndũ merĩ me kĩndũ haya rĩu rĩ andũ aingĩ actually ti aingĩ igĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana ti matikĩrĩ aingĩ andũ aingĩ mũno nĩ acio me hau 46 gũcoka na thĩ na mbeca nyingĩ Nairobi hũthĩkaga na kĩ Njoroge the poor nĩngathĩti ĩrameta ũguo tini the poor spend a large chunk of their income on food irio cigoro irio food kũrĩa andũ gathake nakuo na irio nĩ basic need ona tũgwĩka atĩrĩrĩ maũndũ mamwe ndoya no gũtwĩra maratwandĩkĩire na no twĩciria tanyita haha ũnjĩre atĩrĩrĩ wĩ Nairobi rĩ wĩna family ya ciana igĩrĩ rĩ nawe na mũtumia nawe mũtumia mũrĩana na mũndũ wa wĩra hihi rĩu mũrĩ atano nĩ andũ atano family ĩna andũ atano mwĩna ciana igĩrĩ haya mũkũrĩa kĩ rũcinĩ mũtikĩrĩ inyue cai nĩ kawaida cai gũthondeka cai mwega wa gũkũ Nairobi rĩ rĩu nĩ iria rĩmwe iria rĩendagio atĩa rĩrakinya 75 rĩna goro ta kĩndũ kĩngĩ iria rĩigana atĩa kabagiti karĩa ka nuthu lita kamwe karaima 70 na kumwe 75 ũgũbatara twĩrĩ kĩsikuo no 140 ndumatie cukari rĩ nĩtuge ũcio ndũragũrwo mũthenya koguo no ũkorwo nĩ ũragũrĩte tũtatarĩkĩra basic cukari nĩ kĩbaũ ũguo cukari wa 20 macani ma 10 mwaki gas ya ciringi 15 ya igana mũthenya tuge ya 50 nĩ breakfast ĩno nĩ breakfast tũraruga haya mekũnyua cai kafu nĩ mekũnyua na rĩrĩ na ndũma kana ngwacĩ ndũma na ngwacĩ rĩ cia 200 tũtũma 200 nĩ ũgwati nĩguo cikwa ciendagio cikwa ndũma ndũma ciĩgoro ta kĩndũ kĩngĩ irigũ matikĩrĩa irigũ tũkĩgũria plantain nayo ndĩragũrĩka ndikugo no itho magũrire mũgate kana tũ KDF matikĩruge kĩrĩa mikorogo naguo mũtu wa ngano nĩ ũragũrĩka ndĩndwo no raima 145 haha kayo hetire tũkũmaheki tũmahe rĩrĩ 200 makĩrĩa mekũrĩanĩria marĩ yothe nĩguo cioka rĩrĩ wanu nĩ mbeca nyingĩ Njoroge 400 icio nĩ 500 reke tugere 500 500 nĩ breakfast ranji mĩhe o tacio na hwainĩ tacio koguo 1,500 koguo icio nĩ 45 mweri icio nĩ na nĩkĩo tũna marero tũrahũthĩra 30 kĩ 46 ndona roka kĩ he ũndũ nĩ mategeretie gũtarĩria 36% nĩ cirathiĩ irio-inĩ haya irio he kĩndũ kĩngĩ Nairobi gĩtagwo water maĩ megoro maĩ nĩ kũgũra rent ũkombora rent umenya nyũmba njega ya Nairobi
gukuringana ni kura ikara no rent nyingi iri njaga ngo ni 1 bedroom iri njaga gatagati ka ngiri 25 na 30 ngiri 25 kora ikara ko haya nyumba ciagire goro nyumba ciagire goro Kamau ngiri 25 no kuri uraikara ringi riu riri kundu kuraihiriirie muno na tauni kana nyumba kana kanyumba ge tauni-ini kanini muno eno rekedia kubicha nai tondu nderia kibicogu akeja ndirangi from a point of scarcity nyumba cina goro ngiri 25 ndingiriha niki na inchi nyingi njoroge ugwika atia guikara tu rora Kamau uheagwo mucara wa ngiri 30 kana 40 njoke njikare nyumba ngiri 25 ugwika atia ni urenda wira ucio wagirwo ikare akora ariho ngiri 40 ri nyumba ĩrĩa wagirwo guikara kwa meciria makwa ndagire gukinya ngiri 10 tatitwe kuo tatitwe mundu ariri atake unginya ikare nyumba ina tairo tatitwe mundu urutaira wa soldier soldier ri security washman ana tuge ringi maheo gatati ka ngiri 12 nginya ngiri 18 mweri na kuria mathiite muno kwega ri makaheo 30 mundu ucio ri na araruta wira guku kiriricwa urenda kuona ikare within that vicinity ni haikokere ka wangore nakena kwa wangore bado no kena goro etigo dakiuga no nginya riu icenjie kuri ureka atia uraikara haya rent ni tuona ni raria kindu kingi kigoro na ni thitima no na thitima ni riaga no na kanyamu gaka mwikiraga ugeta tutokeni ne karumaga ha kindu kingi kigoro transport ni guthie wira ni uguthie atia okuma hau kinya atia nikionaga ona ndingi moyaga muithikiri kwima rucini ugukira tene nona mundu agithi na muithikiri kama ni tukinyagira andu ingi muno na maithikiri mundu athi na muithikiri tondu nona wahitio ri rent kaundu kale kaima ka haria ga karifoti kale ka rucini ka breakfast ri ciana itikuona kagumu aya riu turakirwo atiri thiini wa thi andu megwitwo World Bank ni mekwambatiria gikiro gyo turo kuma ciringi 220 kwa muthenya nginya ciringi 250 hari mundu uria ukwirwo no uraikara below the poverty line akondo thukuma 250 guthie na iguru o muthenya wita ugakorwo wewe thina ini ni kuhuthira ona tiko thukuma kuhuthira ugukihuthira utathukumite riu nona no ukorwo ragithukuma icio aikona ucio rahuthira bado rio thina-ini no ni abunge ni marateithirie handu to ni mararegire watho ihorendekithagio wa kuongerera indo mararegania naguo koguo indo citakugia goro tondu wa bunge kuregana na ki kama kwina thina andu aingi ndirakwira ati tugwika atia iha solution niguo kwina thina but solution iha kiha kihonia tugwika atia njoroge witu nitikare twiyurie ringi tugwika atia yes tondu riri tutikuina thina acha thina tutikuina kihonia kiha my friend rajerire roraya gwekire ati nona ndo kwari no rito wa covid roraya mekirwo atiriri merirwo atiriri ugathi mukawa ukari handu thunuthu ukanena gwa thirikari covid yaco ya ugwe rathie ikihagiririo aya ngi mundu agacoka ni aheagwo kindu ni thirikari ithu andu akuneo kindu ni thirikari kurengo turarengwo bado no magoti turonge reke ngwire na ti ati ni gukuhutha ati ni kuhutha kuhutha ati anga gwathi una no kurerito hana njirenge no riu ni ndeuria atiriri ni riu ndenda kuingira gikundi-ini gia gwethaga solution ya thina tuna thina ndirarega no tugwika atia andu atene riria maureirwo ni mbura ri methire maburi riria manogire ni guthi maguru ri magorire ngari mathondekire ngari kwambitie na barathi koguo ithuĩ twina thina no tugwika atia tuthi page 14 ndo ine hega nginya ino no gukuni siasa Raila Odinga na timu yake na mbuto yake marari kuria kundu gugwitwo Vihiga ni kwa Mudavadi na nimekwamukirwo ni kirinde kinene ma nake Mudavadi na Wetangula ri marari Kakamega nona Raila Vihiga nake Mudavadi na Wetangula me Kakamega Raila arerire andu aya mugutwo Mudavadi na mundu gitwe Wetangula atiriri ni murahenirio kura icio murerirwo murehe 70% gutingihoteka kana iroto no aya marera na Mudavadi na Wetangula marera Azimio wamera murera nirari ni kwigerekania muregerekania na ithuĩ na ni mamaheni gutingihoteka hau kiandari Ruto na Raila na Uhuru ni megukorwo kuria Uhuru Park ni maratanywo to join Ruto to join on Uhuru Park Uhuru Park
national prayer breakfast event Uhuru Park ikoragwo Safari Park ikoragwo Safari Park ndindiga Safari Park haya ni maratanyo gukorwo hamwe mahoya-ini ma kibũrũri mane megũkorwo kũrĩa kĩndũ gĩtagwo Safari Park na tũkũmarehe mwe kwa mwe page 15 ni andũ akũra Rift Valley arĩa mareganaga na Ruto maramwĩra atĩa bring it on ukatonina ne yuka marauga matiramwĩtigĩra ona Ruto atĩ nĩ gũthira arathira Rift Valley Nick Salata rauga the DP has lost grip on Mount Kenya taura ati mundu gitwa DP ndari na uritu uri naguo kule Mount Kenya and even the Rift Valley is not secure for him ona Rift Valley tigo wake as the region is not home to the Kalenjins only tondu kugu tikoragwo na andu a Kalenjin peke yake Ruto arathire arera andu a Rift Valley magaikia ja Joshua Kutuni ni waku Cheranganyi magaikia ja Alfred Ketere ni wa Nandi Hills sorry Alfred Ketere Alfred Ketere ni wa Nandi Hills Kutunyi niwe wa Cheranganyi okay Cyrus Tireni ni wa Moiben Dr. Swarup Mishra kutoka Keses na governor wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos ati matikana thurwo ru maramwira atiriri tukutane kwa debe maramwirire we kwaja ni guthira urathira guku na gikuni kirakweherera niguo arerirwo Nituthi back page na ndona gatheti yo muthini kugeretie gucokera horo wa Nyandarua no turawaririe ira wega ri tutigotira gucokerwo ari ta mwigerekanio tondu turakiritwo atiriri mundu renda guthurwo ri arore county are sub county ya Kinangofu no guo macokerete gucia ni gucera maracereirwo aya maramikira mbere standard iramikira ira nation yamikira umuthi tucokere hatiri fata no undu umwe na no undu umwe ari ta macindano mwikire umuthi ni ta ithue na ari angi mwekera rubo rwa Kamaru na ithu tuge hapana ati mathiko ma president Kibaki mari abia cigana mahuthirie ciringi milioni 260 no nginya ciandikwo no gutiritwo atiriri gutitariirio ikinya gwa ikinya ciahuthirirwo na kina ni president twahurukagia Njoroge ti kiria koguo no cirandikirwo haria akiri-ini ni gukinyira kwetu makinyiraga ukinyira no ni mbea cia muingi ukinyira Besia mugire kimenyekero irahuthirwo totagitoro atiriri kwina ciringi bilioni 8 irahuthika cia kurikia farafara irathi na mbere gwako kwa ihinda riri na haringe thirikari yahuthirire bilioni 15 cia kindu gitwa fuel stabilization program gutigirira ati andu matinarihio maguta goro no maguta no eventually no macukire magithie goro tondu mari 150 mundu gwitwo Joseph Kenywa head of public service ni wa gutongoria timu ile ukoro ikihariria ukehitithio kwa president wa gatano wa Kenya timu ya deputy president William Ruto ni ikoretwo kigwa gucangurwo minister uri okurugamirira wira ucio no kuringana na uhoro uria uratwarirwo bunge ni mubunge wa Kagama muturi wa Kigano tondu niwe chairman wa kamiti ya watho ni ati Joseph Kenywa niwe wina wira ucio kwa ihinda riri na no koretwo akiuruta koguo niwe gutongoria kamiti ria kuhariria kuhitithio kwa president wa gatano actually nigetekira ikari gitwa secretary to the cabinet na head of civil service sio no nigetha riri tondu kama ndagwira atiriri ona wathurwo the moment wathurwo wa president elect ojiga gutiritwo ta president na committee ya assumption of office kana kudikia assumption of office yoka kuri wege akuhe brief in fact mundu ajagia gutiritwo ta president kuma riri nona mahitukio ni IBC IBC ya kwira ru no urugame ukaheo security na uria murarugama nake na ti security yo uguo ni ari tondu tuonire ungetia wone gathina kithura no gitirio one nuguo ameho metago reke reke squad ya ndire itherui elite ya ndire itherui na ru haria harito hagira kama uri ni menyario riri kindu kiu giothe coke ohotwo hata kina thina to kuinuka mucii na imagine urarangagirwo wega ucoke winuke okuinuka tuo gwaku wadaga me withdraw tarua kone ni akiro kuhithi hare haito karime waru no na tegura menyerete kuinukagio ni GSU sawa ugwika atia ni agitenekera ikareo ni mundu umwe rugete geke ikareo ni umwe tiere na ni wahota tugene ni nae ni wahota Njoroge riu toka hadi shake nona tugocokereria thitha kaida gatari kuraya